Oriri ya Kenya marakũngũira gũciarwo kwa Jesu muthi wa ira, gikundi kia Atongoria Giithiramu maroire mweke uyu na gũkũngũira thiguku yao hamwe na ciana iria citarĩ na mĩciĩ na iria ciũrũraga mataũni-inĩ. Atongoria a ndini ya Giithiramu nĩ morĩtie Kenya makoragwo makinyitanĩra na arĩa matarĩ na ũhoti ta njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho nĩguo gũtigĩrĩra ona arĩa matarĩ na ũhoti nĩ maiyũrwo nĩ gĩkeno hatarĩ gũthutũkania ndini ya mũndũ. Idi ni siku ya Uislamu kwa kukuwa na kusherehekea Idi ya siku ya Idi. Leo ni siku ya Krismasi, tunachumuka tumuika na watoto hawa ambaye watu wanaita chokora. Atongoria nĩ morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩhota gũcokia mbeca iria ciothe cihũthĩkĩte na njĩra ya ngungo nĩguo makorwo magĩaka mĩciĩ ĩrĩa ciana ici cikaraga o hamwe na kũhũthĩra mbeca ici kũrugũria tabarĩra cingĩkorwo na kĩguni kũrĩ ciana ici. Na kama kungelikuwa hakuna ufisadi, hili tatizo la kuitwa vijana wa mitaani kungelikuwa hakuna. Kama county government, serikali ya county wachukue watoto hawa wapeleke kwa asasi wao moja kwa moja. Na muthia aciari nĩ morĩtio magĩe na ũigĩrĩrĩki na gũkorwo makĩrera ciana ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hatarĩ kũmatiganĩria ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ kĩhonia gĩa kũnyihanyihia namba nene ya ciana ici mataũni-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoki wa Ngũgĩ.